Ituura-ini ria Kiganjo tauni-ini ya Thika turakorerera gikundi giki kia atumia magitaha maai mairima o mundu na mutungi kana iri kuringana na mabataro ma gwake. Na maai maya nimo tunyuaga na nimo thaa ingi marathie kuraihu ugakorwo ni andu uria matahite tukaga nginya maai maai wakora mundu eraini ndarenda muhituke arenda we atahe mbere yaku na agacoka hagatuthuka haro tukarwira maai mariku maya tondu nie ndine na maai ma kunyua na ndire na ma kuruga miari tutuka kumatahira maai haha nginya aria mena ciana marahurira nafe icio ni ciagacire. Unyihu wa maai ucungiririe thina munene ituura-ini riri, umwe wamo ari kwaga utheru micii-ini kuona hari kiumia mamukagira maai thiku igiri tu. Riu makiorota kambuni ya maai ya THIWASCO gukorwo itekuiganania ugai wa maai kuri aikari othe a tauni ino. Tumia itu tuturaturwa bara nao ni tondu riri urikora mutumia ndarutire wira no egukwira atiriri aguthiete gwetha maai koguo tutura bara guku micii-ini no kona tiriri thina uyu ni thina wa mundu tureheire tondu kwaria mathika ndiri yaga maai. Tari maai guku ni hindi moka na ni guthia kibarua ni ndatiga guthie nyambe ndahe maai twagirwo ni kuhe mande nginya Tuesday riu turaheo thiku imwe. Atumia aya ni matariirie thina munene uria makoretwo naguo kaingi magituma thabari cia kuraya guthie gucaria maai njũĩ-ini iria ciri hakuhi. Tau ongerora irima riri ri haha nirio andu aingi marahuthira na kunyua maai na irima riri ni maai maria magiranaga macioro koguo ni ta siweji andu maranyua twakorwo twina thina muingi muno. Thina uyu oho ugicungiriria andu aingi guthama. Jane Kanini agitutarira nyumba ciake cia gukomborithia iria cithamitwo ica ikuhi na riu no hathara aratara. Ni maai broti ni ithamitwo ni andu kwaga maai tondu mundu arathama araikara mweri umwe agathama agathi broti iria ingi agathama broti ona broti nyingi itire na andu. Thengia ya gukorwo gutari na maai, Kanini aratariria ati thogora wa mono urathi na mbere gwitara. Toka nene biro no iretara riu twakiriwo maai matiroka na biro ni iretara wathi ukomplain kuria tariu ni nderiwo ndina ciringi he broti njitwo ina 8,000 na ti yako ni ya mwanake na ni yathamirwo ni andu 8,000 ri wathi kumakinyia makwira amborihe ucoke ukinyire ukiriha ki. THIWASCO turorerei maai tondu end-month ni murenda mbeca cia maai na mutihitagwo ni gutuma message cia maai oguo mutahitagwo ni message tuhei maai nigetha na ithue tukene nigetha tukorwo twi kindu kimwe. Ona gutuika igeria ritu kwaraniria na kambuni ya THIWASCO niriringire ihiga ica ikuhi murugamiriri munene wa kambuni ino nierega kuhithuria ati kambuni ino irabatara nyongerera ya makiria ma cubic meters 15,000 cia maai ma o muthenya niguo kunyotora aikari a Thika na matura maria marigiceirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.